Thĩinĩ wa tabarĩra ya rũcinĩ rwega na Dr. Warwathe na tũrarĩrĩria mathĩna marĩa ahũri a biacara makĩria mageragĩra thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu o hamwe na meharĩrĩria mao nĩ ũndũ wa maumĩrĩra ma ithurano nene o mũndũ agĩetereire. Na harĩ mũndũ ũranjĩra no hihi no ũkorwo ũkĩ-emphasize hanini kana gũkorwo ũgĩcokera ũhoro wĩgiĩ building plan thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na akauga nĩ Jimmy Fon kuma Babadogo and a Kiambu investor, koguo nĩ mũhũri wa biacara thĩinĩ wa Kiambu. Na ũhoro wĩgiĩ building plan ngwĩciria yakoreire ũgĩthiĩ na mbere. Muthoni kĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wa building plan ndĩrenda gũcokera rĩngĩ njuge atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wa na thĩna mũno. Tarĩu twathiaga tukagĩra ithuĩ Chamber of Commerce nĩ wĩra witũ nĩ kwarĩrĩria andũ a biacara a kĩmataifa maume na nja na nĩgetha moke marute wĩra gũkũ. Twaciaika andũ aitũ arĩa me thĩinĩ wa diaspora tuthiaga tukamera mbia iria mathũkũma magoka magacihe thĩinĩ wa Kiambu na nĩgetha makanjĩrĩria maũndũ. Na tondũ nĩ ũngĩkorwo wĩ Rũraya, America, Great Britain, Germany, ndũngĩhota kũiga biacara gũkũ. No kĩrĩa ũngĩka rĩ, no wake kanyũmba karĩhage biacara, no wake kanyũmba gakomboragwo. Na koguo nĩ twarĩ na thĩna mũnene mũno wa building plan, na tũkĩthiĩ ũhoro ũcio tũkĩrehanĩra thĩna mũno na thirikari ya Kiambu County, tondũ nĩ ĩkĩrĩte mathogora manene, ona ĩgekĩra mũtaratara mũritũ mũno wa kũgiria andũ mahũre biacara. Na nĩ ngwenda kuga atĩrĩ Muthoni, twathire tũkĩnegena na tũkiuga gũtiagĩrĩire, tũkiuga nĩ tũgũthiĩ igoti-inĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa twaugire nĩ tũgũthiĩ igoti-inĩ, thirikari ya Kiambu tũkĩmera ĩthikĩrĩrie na nĩgetha mũtumia rĩciria atĩrĩrĩ, mũtumia arenda gwakĩra mwanake wake kanyũmba kanini gathingira, na tondũ mwanake ũcio nĩ arenda kũrua, no na no koti wake na nĩ wa mũirĩtu wake wa mũtigĩire hihi mũtumia ũirĩtu agĩtwo kana hihi akĩgĩa na thĩna agĩthiĩ gwetha biacara, no rĩu mcoya nĩ arona kĩmwana gĩkĩ nĩ kĩnene arenda gũgakĩra nĩgetha ake kanyũmba ka 50,000 akerwo arĩhe 80,000 kana 30,000 na ndari. Koguo tũkiuga nĩ tũgũtindĩkana na thirikari ĩno na tũkiuga nĩ tũkwenda ĩcenjie. Na nĩguo nĩ aikarire thĩ ĩgĩcenjia kĩndũ kĩa mbere, rĩu andũ matitwaraga physically, matithie twaraga plan physically. Na nĩguo twaugaga atĩrĩrĩ, online mũndũ wego akerĩ ndathiĩ hau cyber ekĩre nyamũ icio cia upload thĩinĩ wao na nĩgetha marore. Na magĩtwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ twarĩ na workshop atĩ nĩ metĩkĩra ũndũ ũcio wĩkagwo na thikũ 14 na ndĩrerwo nĩ ũrekwo. Niĩ ndirĩ ndakĩneana, no ndĩrerwo nĩ atĩa nĩ ũrekwo, ndahota gwĩtĩkia. No rĩu ngauga atĩ mũndũ ũrĩa wĩna ũira atĩ matireka ũguo ahũrire thimũ na nĩgetha athiĩ ngarore nĩkĩ kĩgirĩtie meke ũrĩa tweranire, tondũ twamerĩte kwaga gũthiĩ ũguo tũgũthiĩ igoti-inĩ. Na hihi no wega Muthoni ona ngĩaria ũhoro wa biacara rĩ, nĩ wega ona gũkĩgweta ũhoro wa biacara nene iria irathiĩ na mbere thĩinĩ wa Kiambu. Gũkũ nĩ kũrĩ factories nyingĩ ci thĩinĩ wa Thika, ci thĩinĩ wa Ruiru, ci thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Kikuyu, ona ci thĩinĩ wa matũũra marĩa mangĩ ona Kiambu. Na to ũguo wika, nĩ tũrĩ na indo nyingĩ iramainwo. Ta rĩu kũrĩa Ndeia nĩ kũrĩ Diatomite ĩtagwo werũ wa gĩcarũ, na nĩ kũrĩ Kabaside ĩkũrĩa thĩinĩ wa kũndũ gũgwĩtwo Lari andũ etagwo Kamba. Na tũrauga atĩ indo icio cierĩ especially ici cia mining nĩ tũrenda kuga atĩ thirikari ya county na thirikari ya national cione atĩ nĩ irateithia andũ a gũkũ, tondũ andũ atũrũka na maruga maguta matikwenjwo atĩ tondũ matirateithĩka. No ithuĩ twĩ na indo ta icio, na ta Kabaside ĩraruta CO2 nyingĩ mũno, ĩkaruta marori ĩgacoka ĩkaneana. Na mbeca icio tũraigua ĩrathiĩ thĩinĩ wa opposition atĩ hihi gũthiĩ kũmateithia meke campaign. Koguo tũrauga atĩrĩrĩ, ona andũ a Kiambu, andũ a Lari, andũ arĩa makuhĩrĩirie indo icio, ta rĩu ũngĩthiĩ Lari we ũkũinũka wĩ mũrwaru nĩ heho, tondũ CO2 ĩtũmaga kũgĩe na barabu nyingĩ mũno, andũ makaganda biũ. Ona nyũmba nyingĩ rĩ ikoragwo cinjirũ, mabati macio matũrĩkaga na ihenya mũno tondũ Kabaside CO2 ndĩramateithia. Koguo niĩ ngenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrarũa ithuĩ andũ a biacara na nĩgetha andũ aitũ mateithĩke nĩ ũndũ wa indo icio. Ona thirikari tũkamĩra ĩthiĩ Ndeia yenje Diatomite, na Diatomite nĩ kĩndũ kĩngĩrehera andũ mbeca nyingĩ mũno. Nĩanjĩrĩirie kwenjwo kana ndĩrenjwo? Nĩ maregete kwenja tondũ mendaga kwenja ĩrĩa ĩkaria nduci tondũ nĩ anene. No ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ twĩna Diatomite haha werũ wa gĩcarũ na nĩ yenjwo, thirikari ĩrehe investors na nĩ tũmathiaga tũkamarĩria, no makaga njĩra ya gwĩka atĩa ya kũingĩra. Na nĩ twĩharĩirie mwaka ũyũ ũngĩ tugĩte atĩrĩrĩ, marega nĩ tũgũka tũrehe andũ na gĩthũri moke menje Diatomite na nĩgetha andũ aitũ a Kiambu matonge. Ona industrialist arĩa mararuta wĩra rĩ nĩ makoretwo makĩenda gũka gũkũ, no moka rĩ nĩ magiagwo mũno nĩ building plan na license nyingĩ. Rĩu nĩ maroka na nĩ tũramateithia. No kĩrĩa twĩkĩte kĩega mũno rĩ Muthoni rĩ nĩ atĩ tũmerĩte andũ arĩa marendaga ithaka
na tondu mathiaga makanengerwo ni mutua uria Machakos ithaka mageka ati ithuĩ tũranjirie kuga handũ ha kũmenderia tondu maetigagĩra thogora ri nĩtũrandiga ona kĩu nĩkĩo kiuma kĩũria gĩa ũhoro wĩgiĩ wa ũgũri o hamwe na wendia wa mĩgũnda thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Hihi kũrĩ mathĩna makoragwo makĩingĩra rĩngĩ wewe nĩ ũrenda kwendia kamũgũnda gaku nĩ tũiguaga Juja Farm ũkaigua Kimende na kũu ndei ya mĩgũnda nĩ rendio mũno no nĩ kũrĩ mathĩna rĩngĩ endia mageragĩra kana ningĩ agũri. Nĩguo Muthoni atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kiambu mĩgũnda kwendia nĩ kũrakoretwo kwĩna thĩna na kũrakorwo kwĩna thĩna nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo transfers especially mĩgũnda ya thirikari kana ĩrĩa ĩthirĩte lease nĩ ĩraremagwo nĩ gũthondekerwo lease tondũ kĩama kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩruta wĩra ũcio thĩinĩ wa Kiambu gĩtirĩ kĩrathondekwo. Land Control Board ya kũrĩa Kiambu ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrora maũndũ macio no kĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ tũraugire handũ kwenderio mĩgũnda rĩ nĩtũranjĩrĩria system ya leasing ati ugo kalizi mũgũnda waku miaka 20 miaka 30 no tondu athuri marega kwendia ati nigetha bagatigĩra ciana ri magaũtigwo ũrĩo wao no nĩ ũgũkorwo wakĩtwo factory ikugo turauga andu moke nĩ tũkũmakomborithia kana kũmahe lease make ma factory mao no mũico-inĩ ithaka cithira gũikara cia andũ a Kiambu no ithuĩ tũtikoragwo twĩna thĩna wa kwendia no twenderio mũndũ wothe ũngĩenda gĩthaka na nigetha ahũre biacara na kuoguo thogora wa gĩthaka ndĩma wĩna goro thĩinĩ wa Kiambu na ndĩrecia tũtirĩkĩrwo tũngĩka nĩgetha ũcoke thĩ thigara thogora ũgũthiĩ na mbere gũikara ũguo no handũ ha kũgũra rĩ ndũkĩokombore mũndũ akomborithie matige kwendia onayo wamera tũrĩa atongoria maramera harĩ mũndũ rauga hello machine from Kimende nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa Dr. Thinguri nĩndarĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire Thinguri nĩ ũndũ wa gũcokia ciũria ena the sincere answering of the question ũrĩa ũracokia ciũria hatarĩ guoya kauga nĩ wagĩrĩire na wĩ mũtongoria njamba kũrĩ ũngĩ nake arauga nĩ Wangari wa Dean akauga nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũrehera Dr. Warwathe nĩ mũtongoria njamba na ndarĩ na guoya ona ũmwe akauga ũyũ nĩ mũikari wa Nyĩrĩ na nĩ the poorest county wewe ũhoro wa Nyĩrĩ niĩ ndĩ Nyĩrĩ koguo ratũcambithia mĩtambo-inĩ no reke thome ndũmĩrĩri yakwa kauga nĩyo kaunti ĩmwe ĩrĩa thĩni mũno na gwakinya nĩ ũthii wa na mbere nĩ tũkwenda atongoria mena ciĩnĩko tawe ona hamwe na tawe Dr. Warwathe na nĩ mũndũ wa kuma Peter kuma Othaya koguo Peter kuma Othaya nĩ arauga ahũri a biacara nĩ matiganĩirio mũno mwena wa Nyĩrĩ na makĩria Othaya ona ni Peter ndĩ wa kuma Othaya toko nĩ tũkĩoyaine ũngĩ akauga watu wa Curio Shop Viewpoint ona mangĩkorwo magĩteithĩka atĩa Curio Shop nĩ arĩa macongaga mĩcoro na thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu gũkĩrĩ na andũ ta acio harĩa Viewpoint harĩa athũngũ hamwe na aceri kuma mabũrũri ma nanja magĩthiaga nĩgetha makorwo makĩonera maĩ mahiũ. Muthoni nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũkoretwo tũgĩtindĩka mũno na nĩgetha athũngũ na tũkũhĩtũkĩra harĩa moke maikarange na kĩrĩa gĩtũmaga mũthũngũ aikare nĩ gũkora maũndũ marĩa arenda angĩhota gwĩka atĩ me hau na ithuĩ tũtindĩkoretwo tũkiuga atĩrĩrĩ thirikari ya county ĩtĩkĩrie biacara nyingĩ hau andũ makĩendia Curio rĩ menda kũgũra gathota makanyua menda kũgũra kĩndũ gĩgwĩtwo kũnyua gacai makona menda kũrĩa tũirio makarĩa ona andũ arĩa mekwenda kũnyua njohi rĩ nao magetĩki no kuga hatiendagia irio kana inywaji ta icio hau itiende koretwo ikĩendio rĩu nĩ hĩndĩ iranjia kũingĩra no rĩu ciaingĩra ci thĩinĩ wa form ya ba mũndũ agakorwo na kabaa gake na kabucĩrĩ no rĩu tondũ agũri maretigĩra andũ arĩa mahũraga biacara ya ba marerwo mahingũre thaa 11 rĩ mũtari agakorwo nĩ athire mbeca iria kwendaga gũtiga rĩ ndanatiga tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtiga ũtukũ ndiendete ũhoro wa njohi tondũ niĩ ngire mũhonoki no ngauga atĩrĩrĩ kaĩ tũtangĩtĩkĩrio twendagie njohi hau na andũ acio matige kũregirĩtwo tondũ mũtari ũngĩmwĩra atĩ ũkahingũrĩrwo ũtukũ egũthiĩ Mombasa egũthiĩ kũndũ kũngĩ Naivasha na kũu nĩkuo egũthiĩ kũnyua no Kiambu tũkauga atĩrĩrĩ matigwĩtĩkĩrio niĩ ngauga watho nĩ ũrelaxwo hanini nĩgetha ndore ĩrĩa yũkire na mũndũ ũcio yũke tigwo ha na nĩguo yatigwo hau nĩ kũhĩtũkagĩra gĩthĩ na Masai Mara nĩ gũthiĩ arathiĩ no tondũ auma na mbeca rĩ mũthũngũ ũngĩmwĩra atĩrĩrĩ kwao nĩo manyuaga njohi mathaa mothe na ũngĩmwĩra we weterere nginya 11 nĩ egũikara hau Taru turauga ona nyumba cia gũkoma rĩ he mũndũ ũranjĩtie tũnyũmba twake na akerwo ĩhĩ ndũngĩaka rĩu koguo niĩ ndĩrauga tũhingũre biacara ĩyo tondũ reke ngwĩre Muthoni ithuĩ Kiambu twĩ tourist sites nyingĩ mũno no iti developagwo ona nĩ kwĩ hĩndĩ tũrarĩ mũcemanio thĩkai ndĩroria andũ a tourist fund nĩ mbia cigana mũigĩte nĩgetha tũkũrie andũ acio a tourism kĩnja Peter rĩu nĩ harĩ handũ he maĩ mahiũ atĩ ũngĩthiĩ Muthoni
ona ndukubatara gutinda ugikora rungi no kuruta nguo withambe no riu ri ni mutito gatagati yo kana thikiria no ni tugite ati hem investor ugite ati ndenda wikira mishuha na nigetha andu moke haha magathi na mishuha ku kianda magethamba makabata ati ono ngithi na itumbe ria kuikia hau ri ukuruta itere ya baringo kana bogoria one ekuo thiini wa Kijabi no ni andu aigana mareka uguo uguo ni tukwenda atongoria aria mena woni wa iguru na nigetha muthoni metikire gukuria Kiambu witu na kuria ritu na Kijabi. Okay, hari mundu rorio horo wigi cia ndesha itumaga title deed deia Kamango ati a plan ko kwa Mhindi dinanyita kioria no ni muri yukuma Kikuyu araugo horo wigi title deed mwena wa deia na Kamango ne gwitekania nake ati ni kuri title deed ni migunda ya heanirwo ni thirikari ya mundu gwitwo ya Moi andu aitu aingi magitwarwo kuria Ndeia na Ndeia kwari kundu gwatiganeirio no hindi ya gwa kire uguo ri county government ya Kiambu county council ya Kiambu ikinengera muhindi wira wa survey igicoke kiraga kumuriha hindi ya kumuriha ri akuire mavu ciothe na agikua document ciothe agithia kihitha no ni tukoretwo tugiteta thirikari ya Kiambu irihe mundu ucio na nigetha ariho acokie ki we hindi county government irauga ni amuriha kika ni uteti na mundu ucio ni agio ni kurehe kiria title kiria kindu ni kurehe mafu icio na nigetha itwarwo Kiambu tondu na ndrame na title kaino cia bako we tondu ngi transfer mundu ucio riu koguo turauga anengerwo bia ciake oko ndarehete no kone arihitwo akarega kurehere agithitangwo na twirwo na ihenya nitukumutvara igotini tondu ni mandu andia ni marathini kana ni ngwenda kuga mundu ucio wagweta horo ucio njugi ati ni urandura muno na tondu ni turathio na andu akinari ona andu akinari marai na title na matirai na green card riu Kiambu gutire green card cia jehia cia Ndeia na gwa survey ya gutire mafu kindu gigwitwo kinari ni iracokire tugucokeria thirikari ino ngatho tondu ni iracokirie green card andu akinari no mendie migunda riu no ndimere mathina mbere na biashara no andu Ndeia ndimere ati Chamber of Commerce ni muno haswa ni ndorete horo ucio na nigetha tuone ni twamacokeria title ciao. Thegio muno kuri mundu rauga hai Njata TV geithia Dr. Waruathe no mucokerie ngatho ni undu wa kurugama na andu a biashara a Kiambu na ni kiongo ni pio kiongo kuma Kiambu akauga tuko pamoja sana na ndikiwe kana ni moya-ine tondu ritwa riu ni kiongo kiongo kuma Kiambu na ari hangi rauga Waruathe ni manager ya gutetera ahoria biashara ucio nake ni Ben kuma Maingi. Icigo ici ciina maritwa ta mandu kuri ungi akuga ningi aumite kundu gwetagwo Waruathe no ni thengio tugagicokia ngatho kuri ungi urauga hai Muthoni sisi tulipatia doctor 2250 anatufunda anatununulia ploti na shamba then tunalipa pole pole. That was 2015 up to now matide mona migunda kuri andu marauga ati ni makorirwo magitio besha 250 dikio kana ni kuhitukira wewe ta muhuri biashara kana murugamiriri wa huri biashara no kauga ari mwaka wa 2015 no kinyagia muthenya uyu matire mona kana magateithika na broti ngwici acio ithu tutiragia broti uguo kiria marenda hi no ko maenda no mirire uguo kiria ungika ni anyite namba ciakwa cia thimu ithu turugamagira andu a biashara na nigetha tukirumire tuone kiria muteithia andu a biashara muteithia mundu koguo ni kuga Kenya National Chamber of Commerce ni muhota kinya kuingirira honge ingi cia kiuteti ucio ni arahinyiririo ucio niguo wira witu ithuĩ tukoragwo twina tukiruta wira wa maundu matatu gwika kuona ati mundu wa biashara ni protect na njira ciothe kindu gia keri kuona muhuri wa biashara wothe ni ahota kwendia indo ciake na kindu gia gatatu kuona ni akura Thegio muno Emmanuel kutoka Kiritiri akauga ucio muthuri ni aria muno ena kioneki kiega gia Kiambu county na no twende county ciothe cikorota atongoria tacio ndire ndona nani mutongoria urarwirira horia biashara kuma county ya Kioguo na njira nene no ngiga kiuga angene no mende Kiambu ikorwo igithie na mbere na makirio korwo kirwirira uhoro wigi andu acio marakorwo magiteta ni undu wa title deed ngia kiuga ambia uhoro wigie loan kana ni muheanaga loan ciigie kambuni ino yanyu ithuĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ atĩrĩrĩ ni twaragia na mashirika maria magiriire na ni ngwenda gukwira Muthoni kwi mashirika maingi muno ta Kenya Industrial Estates ni heanaga mbeca Kenya Industrial Development Corporation na mashirika maingi turutithanagia wira ona kindu gigwitwo chamber ni thiaga na mbere karutithania wira nginya na SACCOS na nigetha yone muhuri wa biashara ni ona mbeca koguo kira ndenda kumera ni atiriri ukai kuri ithuĩ tuhure biashara na twahura biashara ni tugutonga
Dean kuma Macani no nĩ njũrenda kuga Miceni tondũ nĩ auga Kijabe ngeciria nĩ Kijabe Miceni akauga nĩ thengio Thingũri nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku na gũkorwo gĩtetera ahũri a biacara mũno na nĩ ma Kijabe no ĩkorwo ĩgĩteithĩka ndikĩũĩ gĩtũmi kĩnene akorwo akiuga nĩ ũkanjĩra tondũ rĩ ũranjĩra ambia Waruathe hiyo chamber yake kama inaweza tuongeza ndo ndakorwo ngĩgwetana nĩ watarĩria ũngĩ akauga etagwo Bernard kuma Kimende nĩ thengio Muthoni hamwe na Dr. Waruathe muthuri ucio ena cioneki nene na nĩ na ũngĩagagĩthie akauga nĩ Ben akiuga nĩ Ben akauga atĩ Kijabe umĩte mwena wa Kijabe akauga Kijabe no ĩgĩteithĩke na nĩ ũgũkĩnjĩra nĩkĩ kĩngĩtũma ĩkorwo ĩgĩteithĩka no ũngĩaga kiuga nĩ ma nĩ thengio tabarĩra ya rũcinĩ rwega thĩinĩ wa Njata TV nĩ mwakorwo mũgĩtũrehera njamba ya kwarĩrĩria makĩria ahũri a biacara rĩu Dr. Samuel Thingũri Waruathe nĩona citigarĩte ndagĩka o ithano tu ithaa rĩa thaa ithatũ rĩkorwo rĩkĩgarũra na ndikĩũĩ ũgũkorwo kiugĩra andũ ũhoro na njĩra ĩrĩkũ kiria ngwenda kuga ni atiriri ithuĩ andu ahũri a biacara Kiambu ndematongoretie ndi chairman wao ni tukwenda guteithia andu na ithuĩ thĩna ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo mũno Muthoni nĩ atĩ tũkoretwo twĩ na thĩna nĩ ũndũ wa mawatho marĩa makoretwo makĩhĩtũkio Kiambu na makoretwo makĩhĩtũkio mawatho maritũ tũgathiĩ tũkauga county government ĩkahĩtũkia mawatho mahutanĩtie na mũhũri wa biacara thĩinĩ wa county assembly nĩ tũtwarĩte petitions na tũgatwara bill na nigetha mũhũri wa biacara ateithĩke no nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna mũno tondũ twatwarĩra andũ matirahota gwĩciria na nĩkĩo kĩratũmire ithuĩ andũ ahũri a biacara nĩ tũikarĩte thĩ tũtirenda kuga atĩ tũraugire andũ mathiĩ magatete no tũraugire atĩrĩrĩ kũrĩa county assembly tondũ kwĩna thĩna harĩ na andũ matirahota gũtũteithia rĩ tũrauga nĩ tũkwenda andũ a biacara onao marũgame na nigetha mathiĩ maarie na county assembly na nigetha tũhote kũhĩtũkia rĩu nĩkĩo kĩratũma onaga ngwĩcia Muthoni nĩ ũraigua andũ angĩ nĩ marauga nĩ ndũgamĩte gĩtĩ gĩa MCA thĩinĩ wa Kĩnjambi nĩ ndũgamĩte nigetha tũthiĩ kũrĩa tũcenjie Kiambu county assembly koguo ingĩthiĩ kĩrĩa ingĩthiĩ thurwo Kĩnjambi njoke thiĩ county assembly ndigũtiga gĩtĩ gĩakwa gĩa chamber ngũthiĩ kũu koguo nĩ mwĩtĩkanĩtie chamber no ndũĩ kũrĩ chamber ikoragwo na mawatho ikauga mũndũ ndabatiĩ gũkorwo akĩrũgama gĩtĩ no nĩ njũĩ nĩ ũgoka nĩgetha ũtwĩre nĩ itũmi nyingĩ cia gũkorwo ũkĩrũgama ndĩrarũgama tondũ nĩ ĩtĩkĩrĩtie tondũ Gathoni ona watho ũngĩrora ona parliament rĩ andũ a biacara itũ me kũu koguo kĩrĩa ndĩrauga atĩrĩ ndũgamĩte thĩinĩ wa county assembly na nĩgetha thurwo kuma Kĩnjambi thiĩ thĩinĩ wa Kiambu tũgarũre ũteti kũrĩa na nĩgetha mawatho marĩa mothe mekũhĩtũka kuma rĩu makorwo me mawatho marĩa megũteithia mũhũri wa biacara na reke ngwĩre Muthoni andũ amwe meciragia atĩ mũhũri wa biacara rĩ ĩgĩkua ndĩrarĩkia rĩ atĩ no mũndũ ũrĩa ũhũraga biacara ũthiaga akendia indo we wĩ mũhũri wa biacara tondũ rĩrĩ ũkĩendagia kĩndũ no wendie maĩ no wendie matumbĩ no wendie matharũ ona ũgĩũkaga wĩra gũkũ rĩ ona no ũkomborithie tũnyũmba twaku ũguo ndĩrakuga mũndũ wothe wa Kenya mũhũri wa biacara koguo nĩ nguga atĩ andũ a Kiambu nĩ wega mekĩre ona magĩthurana mathure andũ ta ithuĩ thĩinĩ wa ũtongoria na nĩgetha tũteithĩrĩrie kwagĩre ngwĩciria nĩ wega tũgwĩte tondũ twakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ biacara no nyende tũkĩaria tũingĩre thĩinĩ wa ũteti na njĩra ndikĩru koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩcarania nawe wiki yũkĩte twarie rĩu ũhoro wa ũteti rĩu kuma biacara-inĩ na nĩgetha ũkorwo ũgĩtetera andũ a ahũri biacara wĩ thĩinĩ wa thirikari na nĩ ngatho cia mwanya mũno na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra tabarĩra ya rũcinĩ rwega na tumana Dr. Waruathe Thingũri kuma kũrĩa mwena wa Kiambu County na nĩwe chairman wa the Kenya National Chamber of Commerce and Industry thĩinĩ wa county ya Kiambu na ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe no ũrie kũhĩtũkĩra namba ĩyo amuda anakorwo agĩtũhe namba yake no nĩngũkorwo ngĩkũhĩtũkĩra mũtandao witũ wa Facebook thutha wa kahinda gatarĩ co tũgũikĩrio hanini tũgĩcoka njoke na ciana kuma Destiny Children's Home arĩa magũkorwo magĩthiĩ na mbere na kuga mashairi megiĩ kũhunjia thayũ rĩu citigarĩte thikũ 10 ithurano cikorwo cigĩtabanio marĩtwa makwa nĩ Muthoni wa Wambugu.